Ine rĩa kũhũra njeki andũ arĩa marĩ wathe wa kwaria na kuona, ngwatanĩro-inĩ ya gũteithĩrĩria arĩa marĩ wathe wa kuona, magomithanĩtie arĩa marĩ wathe ũyũ, kũrĩa andũ matanyiheire 2,000 meyumĩrĩtie na kũnyitanĩra na gũcanga milioni 3 iria cikũmahatũra. Today we are here to support the Kenya Society for the Blind as they scale up Mount Longonot, part of the initiative for disability inclusion. So we are here to support them. Igongona-inĩ rĩrĩa rĩratabanagio o mwaka tarĩki 20 mweri wa 9 rĩgucagĩrĩria andũ kuma ng'ong'o na ng'ong'o. Gĩkundi gĩkĩ kiugĩte gĩũkĩte na mũbango ũyũ nĩguo kũhe arĩa marĩ na mawathe mweke wa kwĩrũgamĩrĩra kĩmawĩra na mathomo. We work with them very closely as partners in assuring inclusive provision into the areas that they are working in, providing visually impaired children with the support that is really needed for them so that they can have the same kind of opportunities that are available to the others in the society. Ngiribotera Inoro TV, njĩtagwo Juliet Wadia wa Muthoni.